Yo, there's a boy. Wimaka muthikiriria na mwirori wa Miaki na Membe TV nguraga hana ho mucie wigue wi mucie ngetomuru wa Kimani riu gwakia muthenya wake hamuno ni muthenya wa Jumatano mwena uria waruirwo ni building iria Murage wa Modern Furniture Pacifica aiko akigite workshop yake kuria mwaki wagituika wa gugiakana. Kihumo kia mwaki uyu gitire kirakurikana amu kuringana na ndeto iria ciragithii kuratuika to nduka yake tu amu ni nyumba cigana ona ciagituika cia gutungio mwaki, no horo mwegega ni ati ti indo nyingi ciagituika cia gukihia nondu ni makiumiriirie Murage wa Modern Furniture kumana na uhoro uyu wa kiha waruka kumutungia. Ona nguthomere mawoni ma andu niguo maundu matigakiume kanua-ini gakwa. Twana ta John akauga atiriri andu a roho muru marotoma tondu Murage no aguthii na mbere gutherema. John akauga atiriri riu aria akwahete wira hihi magukirora naku ni ndereti iria yagituika kugwirwo muno ni andu kuria marakiuria ciuria aria marutaga wira hihi magukirora naho. Akorwo mundu uragicinire magakiuga arotomwo.